Muingi wa kaunti ya Nyandarua ni uthingatitwo wihuge na mogwati ma kurumo na kugwatio murimu wa kuguruka kwa ngui. Maabitha augima mwega wa mahiu kuma gicigo-ini giki maroiga hari bata wa arimi gutigirira ati nyau na ngui ciao ni ciaheo njanjo ya gucirigiriria kumanagia na murimu wa ngoma cia ngui uria wuikaine ta rabies. Tukire nigetha tuthecere andu mifugo ikonie nyau na ngui. Na no njire andu a mwena uyu congratulations tondu ni marehete nyingi na ni mararehe wega tondu ucio ni undu umwe gututeithia kunina murimu wa ngoma cia ngui. Kuringana na Mary Wangari uria ni murugamiriri wa ugima mwega wa mahiu mwena wigie kurigiriria mirimu kuma Nyandarua ya muhuro ni ati murimu uyu wa ngoma cia ngui umanaga na ngui kurumwo ni nyamu cia githaka na uguo hari bata wa muingi guikara mari maitho niguo kumenya dalili iria cionanagia ati ngui ni igwatitio murimu uyu. Ngoma cia ngui ni kindu giukaga ni tondu ni arumwo ni nyamu cia githaka iria ikuwa mirimu iyo iria ikuwa nacio itirwaraga ta ngui cia githaka. Hĩndĩ marathi kureithia mathia igathie ikarumwo na wona ciarumwo athutha wa thiku nini ukona ngui iyo ni ambia kuonania uguruki igaita mata igetigira mai muno na igakuga ta irenda kura thauti na igacoka ni caragia kindu giothe kironeka ta kirorura oguo kana kindu giothe kirainaina ikaruma netengagira oguo itari na sababu. Akiaria mihango-ini ya kuheana njanjo cia bure kuri ngui na nyau itura-ini ria engineer murugamiriri uyu wa mahiu oho ari na motaro kuri mundu o wothe ungirumwo ni nyamu ta ici uria abatie gwika. Ngui te tengeragio na miti ikoragwo tondu no ngimihe nyama ndingiria hakiri ciao ni igurukire hindi iyo such that ono ngimikiria nyama riu ni nguruki ndingiria. Mundu arumwo ni ngui abatie gutengera muno thibitari na kuma muthenya wa mbere athi athecwo cindano na angia guthecwo muthenya wa mbere amenye ona angithecwo icio ingi no arikua. Muingi uria urekinyitie guku ni ugathiririe thirikari ni gutabania mihango eno amwe ho makiuga ati matiikirire guthecithia ngui na nyau ciao na uguo marari ona mweke wa guthoma uria mabatie guciramata. Ndoka guthecithia ngui ciakwa cindano ya ngoma cia ngui kugiririria murimu ucio. Riria ringi tutikorwo na mweke wa guthecithia ngui citu na nikio tuoya opportunity no tuke tuthecithie. Ndige kwa hakwa ndirathecithia ringi no uria wangira ni mwanake wakwa akinjira ngui ni irathecithio na wa guthecithia ni ingiruma mundu ni uri ona uhoro ikugo ndakewa jukumu ya gwikata ya gugioka gugithecithia. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.